Thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ yanĩrĩire kweheria ũteithio wayo wa kĩgĩna kĩa mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere wa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, na kũrĩa thirikari ya Kenya ĩranyita itemi. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN kuma kũrĩ thirikari ya Amerika morĩtio marũgamie mĩhang'o yothe bũrũri-inĩ wa Haiti ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna kuma US. Mũbango ũyũ wa kũiga thayũ Haiti wambĩrĩirio nĩ UN mwaka wa 2023 na thengia wa thirikari ya Amerika kweheria ũteithio wayo harĩ mũbango ũyũ, rĩu thirikari ya Kenya nĩ yugĩte mĩhang'o ĩno ndĩkũrũgama na kwĩna kĩgĩna gĩa kũigana gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, na nĩ maretha mabũrũri mangĩ kũnyitanĩra. Issue of Haiti is also a multinational effort. It is not hinged on one nation. And the mission, MSS mission, is there upon the resolution of the United Nations. Okay. Now, there are many countries that are contributing. The US is one. It has contributed some money. It has contributed equipment. President mwerũ wa Amerika Donald Trump athiĩte na mbere na kweheria kĩgĩna kũrĩ honge citiganĩte, arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa USAID, motungata maruo makĩrũgamio thĩ yothe. Atongoria magĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, ũrĩa nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, augĩte makĩria ma Akenya 35,000 marĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ mawĩra. Kwĩna andũ makĩria ma 9,680 marorete kũbutwo wĩra, kũrũgamio wĩra. Still nĩ tũrĩ nangĩ ta 35,000 marĩo mĩena na mĩena. Ngauga county ta Nyeri nĩ kũluzi andũ 100 mararĩhagwo rĩngĩ nĩ program ta CDC na iria ingĩ. Kahiga gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte kahinda ga thikũ 90 iria ciheanĩtwo nĩ Amerika kwahota gũkorwo na kĩhonia na gũthaitĩra mawĩra ma Akenya. No nĩtũkwenda gũcokeria John Bandi, waziri wa finance, to nĩ aragwetirie arauga atĩ we nĩ makũ reorganize budget yao nĩgetha mbeca imwe irathiaga harĩ ũkũria irorio programs iria Trump eheretie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.